uratimira mweri mugima riu kuma miferethi ino ya mai irima-ini cia Mbadi ya Nyandarua gutuikanga kumana na ituika ria tiri irima-ini icio, kuria miferethi iri ya uraihu wa mita 110 yatuikangire, na uguo mai ma demu ya Sasumwa iria iheaga Nairobi mai na gicunji kia 12% makiaga gukinya Nairobi. Gutuikanga kwa miferethi iyo gugicungiriria mai kwaga o kuma kiambiriria-ini kia mweri wa 5 matura-ini maingi ma ithuiro na muhuro wa Nairobi. Muferethi ucio uraheaga mai mwena wa Muthaiga, mwena wa Muthaiga, mwena wa Gigiri, Westlands yothe, Waiyaki, Lavington, Kilimani na mieneno ya Kenyatta thibitari na pati imwe cia Lang'ata Road. No riu thina uyu wa mai Nairobi ni ukinyite muthia thutha wa miferethi iyo kurika guthondekwo kuma kana ga kiumia githiru, na uguo mai ni manjiriirie gukinyira Aikari. Aikari ya Nairobi mabataraga mai cubic meters 810 o muthenya, indi thirikari ya kaunti ino ihotaga gutambia mai cubic meters 525 o muthenya, na uguo kuri na utingiaru wa cubic meters 285 o muthenya. Governor Mike Sonko akiuga kuri na tabarira ingi irathie na mbere ta muhanguru wa mai wa Kabete ya muhuro, muhanguru wa mai wa Makombo Kimurang'a na wenji wa ndobori matura-ini matiganite ta Umoja, iria arauga iguteithia kuhurana na unyihu uyu wa mai. Kile gitumite korwo Nairobi igikorwo itaina mai miena imwe ni ati population ya Nairobi kana aikuri a Nairobi maongererekaga na 20% o mwaka, na gwa kahinda ka miaka ta 20 thirikari ndikoretwo ikiongerera mai mari irarehe Nairobi, tondu kuma ria demu ya Ndaka-ini yarikire gutire mai mangi makoretwo magiakwo gwa kahinda ka miaka 20. As an immediate measure kira tureka riu ihinda riri riu kwina thina uguo muigi wa mai, ni tureja marima boreholes, na riu nginya tuli ni turikitie kwenja borehole 51. Target itu ni kwenja borehole 100, na borehole ici ciothe 51 cie guku icagi-ini cia Nairobi slum areas. Tondu kuni kwina andu aingi muno matiri storage ya mai, koguo na riria mai maroka thabari imwe hari wiki matingiona wa kuiga, koguo ni turenja borehole kuu na tugakaitangire muinene muno hari andu mangiuka kunyuaga mai. Uici wa mai Nairobi uria ucungagiririo ni amwe ya maabitha a mai na broker ni murimu ungi uturitie Nairobi itari mai, ekuirwo ya magithie na mbere guthondeka mbeca makienderia muingi mai. Katero ni kindu gitoikaine kana gikuo no uge gikuo kana gitire kuo, no ikinya riria tuoete inene ni gutigirira water bowsers ciothe iria cie guku Nairobi, na to Nairobi iria ciothe iraheana mai region ino ni registered. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.